Thank you ni gucoka guku gwa Kikuyu DailyExpress kuria tumemerekagia ndeto ta uria cia kunuka ngikwihoya uthie na mbere subscribe. Mûigai wa Njoroge ni atigitie andu na mashabiki make oho na mafans ma Njeri megegeire thutha wake kumburania ndeto itaroikaine ciĩgiĩ mutumia wake wa mbere Njeri wa Mûigai no ri urari na igongona inene a very brilliant event akiruguria foundation yake iria iretwo Women of Courage Ministry. Igongona riria rirahumbĩtwo riri ni andu megatu gũkũ bũrũri-inĩ oho na women in power ta women representative wa Kiambu County Honorable wa Muratha Evangelist Lucy wa Ngũnjiri oho na aini na arata ake Serafina Ndemathio na Miriam wa Muthũngũ makirepresent atumia aikiro ngũrani aria megereire maruo na karũgano ta kao. Na in a very unexpected way Njeri ni aranyitĩrĩirwo na njĩra nene na ya mwanya Mûigai wa Njoroge ũrĩa ũrarĩ ũmwe wa speakers thĩinĩ wa event ĩyo. Ni arakorirwo akĩaria mĩario ĩrĩa ĩtigĩte Akenya megegeire oho na gũtiga Njeri wa Mûigai akĩrĩra maithori thutha wa Mûigai ku acknowledge how Njeri came up with this ministry kana foundation ĩno ya Women of Courage, akiuga nĩma she has gone through a lot. Ruo akiuga tiga nĩ ruo rũrũ Njeri ahetũkĩire kuma rĩrĩa mahikanirie marĩ o anini, mathĩna marĩa magereire me hamwe oho na kũmũciarĩra twana twa wĩthĩ wake hamwe na kũmũkirĩrĩria gũtingĩrĩ na ũndũ wa gũcelebrate kuona Njeri anjĩrĩirie idea ĩno for the past 15 years ya kũmĩrĩria atumia arĩa marahĩtũkĩra moritũ through mathĩna ma kĩhiko na mũciĩ. Njeri akĩremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori make harĩa kũrarĩ na a very emotional moment thutha wa Mûigai wa Njoroge onake kũhotwo nĩ maithori akĩina rwĩmbo rwake rwerũ igongona-inĩ rĩrĩ, rwĩmbo rũrĩa rwĩna rũgano kana karũgano ka ruo rwa ũrĩa arĩrirwo na thĩna na harĩa Ngai amũrutĩte hamwe na mami wao ũrĩa ũrarĩ onake ararĩ in presence. Mûigai akĩrĩra during performance yake ũndũ ũrĩa ũtigĩte mashabiki make mamakĩte mũno. Carotes akĩũria is Mûigai tearing kana Mûigai nĩ kũrĩra ararĩra harĩa acokeirio nĩ Aria na Njoro akĩmwĩra imagine hiyo ni ya kutoka kwa roho. Na Mûigai nĩ arakorirwo akiumburania ndeto itarerĩgĩrĩirwo ciĩgiĩ Njeri akiuga na kũmũcokeria ngatho nĩ kũmwĩtĩkĩria tambũrũkie mathagu make na agĩe na ahikanie mũtumia kana ahikie mũtumia ũngĩ wa kerĩ Queen Stacy. Mûigai akiuga Njeri nĩ amwĩrĩte onao kwao mami wao ahikĩtie mũtumia wa kerĩ, ũndũ ũrĩa Mûigai augĩte nĩ etĩagĩra mũno atumia aya ake erĩ agĩthiĩ na mbere kũhoera ministry ĩno ya Njeri ĩthereme na kuga he will be there for her, nĩ akũmũnyitĩrĩra na njĩra ciothe nginya Njeri atuĩke mũndũ wa ũteithio kũrĩ andũ na bũrũri mũgima. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩrarĩkĩrĩirie na eri aya Njeri na mũthuri wake Mûigai wa Njoroge perform rwĩmbo rwa Njeri me hamwe in a very beautiful way. Tukĩra Njeri wa Women of Courage Ministry hongera sana mama.